he kindu gitagwo kindu kihitukagira thitima kuhituka thiini wakio nikio gitagwo good conductor of electricity and heat. Kindu giothe ungiiga thitima-ini kihitukie mwaki, cuma, mai, mundu nona riu we wina cuma na mai, riu we wina thiini wa mwiri waku ri wina kindu gitagwo thakame. Thakame yo ri niyo itagwo is a good conductor of electricity. Riu hingura wahutia thitima ri ihuthagira thakame yo guikurukia because iyo ni irahota gu transmit mwaki guthie nginya thi. Koguo oria wina mai maingi ri noguo ukugucia thitima ngi ni wingire. Andu amanyuaga njohi, oguo nyuete njohi nyingi ri noguo ungirikuthwo ni thitima. Anyua njohi nyingi ri oria thitima ndikorwo na morimu. Thitima ndiri morimu no njohi iyo iguthira. Iguthira ucio mutu. Koguo o mutu orauga andu matige njohi ona akamatheceria thitima makaniaria ugatheciria kaniaria ugatheciria kaniaria. Na thitima tukiaria ona kiria ona serious ground thitima ni kindu kingikuraga raithi muno. Na nie no njire mundu wothe urarora haha ati hingo ciothe ugikirirwo thitima wa mbere wambe wethe mundu qualified.